Mebarĩrĩria-inĩ ma mũthĩ wa kũhũrana na ungumania thĩ yothe ũrĩa ũgakũngũĩrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, maobitha ma kũhũrana na ungumania nĩ mekinyĩte kaunti-inĩ ya Isiolo kũthomithia mũingĩ ũgwati wa ciĩko ici. Tunajaribu kuzuia corruption isifanyike kwa njia kadhaa. Ya kwanza tulisema ni ile mambo ya risk assessment. Loopholes na shida ya corruption inaweza tokezea wapi? Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rugĩte kũrĩ na mwanya wagĩrĩirwo kũbingwo honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kuona macira maingĩ ma ciĩko cia ungumania gũkũ nĩkuo monekaga, maobitha aya makĩũria mũingĩ ũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kwaga kũbithĩrĩra arĩa maratabania ciĩko ici. Kazi yetu ya kuchunguza inaendelea wakati kuna makosa, lakini vile nimewaambia, saa hizi tuko kuzuia kabla haijafanyika, na hiyo ndio muhimu kuliko kutibu. Thirikari ya Isiolo yugĩte ĩgũtigĩrĩra maobitha aya nĩ mekabirigiceni wabici-inĩ cia kaunti nĩguo kũbithũria maũndũ ma ngungo marĩa mangĩkorwo magĩtabanio nduma-inĩ nĩ aruti ma wĩra nĩguo ĩtuĩke kĩonereria kũrĩ mũingĩ. Wameangalia procurement process yetu, wameangalia finance department yetu, wameangalia stores zetu, wameangalia policies zetu, wameangalia kila sehemu ambao kwa kawaida kuna kuwa na ufujaji wa pesa ya serikali, ili waone kama kuna dalili na kama kuna upungufu, alafu watatuita na watatuambia yale wamepata. Atongoria aya mathing'ĩrĩirie atĩ muoroto wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra ciĩko cia ungumania nĩ ciabuka, amu kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũvonia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.